Igeria-inĩ rĩa bũrũri gũcokereria ũkui kũgerera reri, thirikari nĩ ĩrĩga gwaka reri ya SGR na MGR ĩrĩa ĩgereire mwena wa maĩ mahiũ Naivasha. Na nĩguo waki ũyũ ũterebwo wega harĩ gĩcunjĩ kĩa andũ mekiranĩire ngirimiti na thirikari ya kũneana mĩgũnda yao ĩrĩa ĩrĩ mwena wa maĩ mahiũ na angĩ makineana cikaro ciao. Bamĩrĩ ici ciakinya o 800 rĩu nĩ itetetie thirikari nĩ kwaga kũhingia kĩĩranĩro gĩa kũmarĩha ona thutha wa waki ũyũ kũrĩka. Reri ya mbere kũrĩ andũ matarĩ marĩhwo nginya ũmũthĩ. Ũcio nĩ mwaka mũthiru. Reri ya kerĩ naguo ũcio nĩ mwaka ũngĩ mũthiru. Ũguo tũratara ihinda rĩa mĩaka 2 andũ matarĩ marĩhwo mbeca ciao na mĩgũnda yao nĩ yathire na reri. Na contractor wake matirĩ marĩha andũ a section ya SGR nĩ maracokire maraka ningĩ gwĩtwo MGR mita gauge railway nayo matirĩ mararĩha andũ nobu maroiga na reri nĩ ĩragerwo nĩ mĩgithi na ĩragerwo andũ matarĩhĩtwo. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ Daniel Ngũgĩ, waki wambĩrĩirie matarĩhĩtwo, ũndũ ũrĩa matindĩkĩrĩirie thĩna-inĩ makĩria, akiuga aingĩ ao matuĩkire akomboria nyũmba gatagatĩ ka mathĩna mangĩ. Rĩu tũtingĩenda ũhoro ũcio wa kũhinyĩrĩria andũ nĩ macabĩte mũno, mena ciana cia cukuru, mena angĩ mĩciĩ yao nĩ yatharirio nĩ reri magĩthiĩ gũkombora, marĩrĩhaga nakĩ? Koguo andũ acio tũraiga marĩhwo na ihenya as soon as possible. Rĩu merekeirie makaya mao kũrĩ kambuni ya waki wa reri na ya mĩgũnda na oho makoria thirikari ĩmahonokie kuma mũtondo-inĩ ũyũ wa kũrwo nĩ tĩri wao. Na nĩ tũrahoya thirikari mũno ĩmarĩhe mbia tondũ nao nĩ maraigua ruo tondũ nĩ kũrĩ party ndĩhe na amwe tiarĩhe. Gũtikagĩa wa mwega na wa mũru, andũ marĩhwo mĩgũnda yao na nĩguo investment na nĩguo maendeleo maya tũrareherwo tũmetĩkĩre na gĩkeno. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.